na niye ndenda ando ando le goro kama kira otaka angara ine akugo koro na neke tona toka onaka aba onyumbole oingwenda onyumbole na niye ndenda ando le goro magirira otaka angara ine akugo koro na neke tona toka onaka aba onyumbole Tuanana nawe njoi wenda ngopele ya kore nyua bangi tuweria maita bainene wetaga ndari nano we machiaro kai tugo tura kidega ya tuanana nawe njoi wenda ngopele ya kore nyua bangi tuweria maita bainene wetaga ndari nano we machiaro kai tugo tura kidega Otago tueka wetera koi oti kweina wetera ira koi gana tokerera kamaisa etogere toikale bitano me botosia twega atino kana pare tino ingena undere gaina ningo nere gamo wetera ira koi gana tokerera kamaisa etogere toikale. Waithaka wa John ararĩ na show kũrĩa Inooro FM na arakĩndedicatĩra mũmerekia wĩtagwo Joy rwĩmbo. Arakĩmũinĩra aramwĩra rĩrĩa tuonana nawe Joy wendaga o kũhe ndeto ũrĩa tũrĩnyuaga bangi tũkĩrĩa maica ndumainĩ nĩ wendaga ndarĩ na nĩũĩ maciaro kaĩ tũgũtũra twĩtindĩkaga. Na kwĩ arĩa maragĩũkire comment section ta JG Gĩthĩnji augĩte nyinyi wa Kikuyu mnakuanga na ukabila sana, amwezi ongea Kiswahili ndio kila mtu aelewe, mkoragwo na wana muno. Na ke Esther Du augite shwa Anox Matthew nake nĩacengirie akauga taito ya hii wimbo ni gani?